Icera rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mũthenya wa ira thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a nĩ rĩtumũrĩte ndereti njerũ ya kana arĩ na arũmĩrĩri aingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya thutha wa mwonjoria SK Macharia kuga kĩng'ang'a-inĩ atĩ atongoria a Mount Kenya arĩa manyitaga Raila mbaru mabatiĩ nĩ kũmũhe ũhoro cararũkũ wa atĩ ndarĩ na ũnyiti mbaru mũnene gũkũ. Ũguo rĩu ithuĩ tũĩ na tũrauga haha-rĩ, tiguo kũĩkaine on the ground. Mũtikae kũhenia mũthuri ũyũ, don't cheat him. Na rĩu ndereti ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie ngũrani ya kĩmeciria gatagatĩ ka ambunge erĩ kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ arĩa makoragwo mĩahũ-inĩ ngũrani ya kĩũteti, mũmbunge wa Mathĩra Rigathi Gachagua akiuga atĩ Raila Nĩ ihinda arateanga gũthiũrũrũka Mount Kenya akĩaranagĩria na mũingĩ gũkũ. Gũkũ nake mũrunawe wa Kĩeni Kanini Kega akĩregana na ndeto ĩno ya atĩ Raila ndarĩ na ũnyiti mbaru gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Ithurano nĩ ihenya rĩa marathon. Mũndũ ũrĩa ũtongoretie necessarily marĩ nuthu tiwe ũcindaga. No ũkorwo ona nĩ harĩ metagwo pace setter. Kũrĩ andũ mekagĩrwo tu a kũgeria kũhanyũkia aya angĩ nĩgetha mahote kũhanyũka. Na ona angĩtinda agĩthiũrũrũkio gũkũ ũtukũ na mũthenya nĩ mathaa arate. Na nĩkĩo ũrona andũ arĩa maugaga no endeke agĩthiĩ Mũrang'a matirĩ ho no kũra marora. Mũndũ ũrarĩ ho no Kĩoni eh? Eh? na Kamanda. Mũthenya wa ira Raila nĩ araugire atĩ nĩ akoretwo ateithĩtie gĩcigo gĩkĩ na tabarĩra ngũrani cia ũkũria akĩgweta kwa mũhiano barabara ya Thika ĩrĩa yakirwo hĩndĩ ya wathani wa President Mwai wa Kibaki rĩrĩa Raila arĩ minister wa barabara. Habari ya Mau Mau Mheshimiwa Kioni alikuwa anaongea juu yake. Hiyo mimi mwenyewe ndiye nilipanga. Kama unatoka hapa unakata namna hii umeingia Nyandarua. Si ni maendeleo? Niwe wagiririe Mwai wa Kibaki atuteithie. Wa Kibaki nĩ angĩatũteithirie gũkĩra arĩa atũteithirie. Nĩ arokire athũkia thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ya Jubilee tũraga kũrutĩrwo wĩra koguo tũtingĩmwenda. Raila akoretwo agĩceera icigo-inĩ ngũrani cia Mount Kenya na kũgĩa na cikaro cia atongoria na anyiti itemi matiganĩte kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, na nĩ akoretwo akĩgeria gũtarĩria wĩgiĩ kĩhumo kĩa ngwatanĩro gatagatĩ ka aikari a Mount Kenya na a Nyanza, no kĩũria kĩgiĩ kana mĩcemanio ĩno nĩ ĩkũgĩa na umithio wa kura gĩkĩonekana kũmba ndereti ĩno rĩu. President amũrĩte nĩ akũmũrehe gũkũ gĩcigo gĩa gatagatĩ na ndarĩ amũrehe rĩu nĩ mĩaka 3 kuma rĩrĩa amwĩrĩire kaĩ akamũrehe rĩ thikũ nĩ gũthiĩ irathiĩ gĩthurano na rĩu ngwĩciria Raila onake nĩ onete thikũ nĩ irathiĩ akanjia kwĩrehe gũtarĩ mũndũ mũrehete. Gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ kura iria irerwo atĩ ici nĩ cia ng'ania, ona gũtirĩ, nĩ gĩthimi kĩrĩkũ kĩu kĩrakĩhũthĩrwo gĩa kuga atĩ Raila kana Musalia kana ũrĩa ũngĩ ndarĩ na kura gũkũ? Gũtirĩ gĩthimi gĩrĩ kĩrekwo. Gĩthimi gĩkagwo rĩrĩa kura ĩgaikio. Ndereti ya President Uhuru Kenyatta gũcokanĩrĩria atongoria a Mount Kenya kwarĩrĩria ũkũria wa gĩcigo gĩkĩ onayo ĩkĩanjĩrĩria kũgĩa na mĩri. The president has decided he wants to come back home and talk to us. We are more than willing. He can call us. We are available. Gũtirĩ mũrango tũhingĩte, arĩa maumire magĩthiĩ kũndũ kũngĩ, mũrango o ũrĩa maumĩire ti mũhinge, o mũrango ũcio maumĩire no macoke. Gĩtaro kĩa Mount Kenya gĩkoretwo gĩkĩmererio mata nĩ anyoteri ngũrani ya gĩturwa kĩa ũpresident arĩa makoretwo makĩhũra kambĩ gũkũ mahinda kwa mahinda, na Raila augĩte nĩ eharĩirie kwambata kĩrĩma na nĩonete ngari ya kũhũthĩra, no kana nĩarĩkinya gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma gĩkĩ no ihinda rĩgũtheria mbica ĩyo. Mũrĩega! Mũrĩega rĩngĩ! Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.